na mocarĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kenyatta na mocarĩ ya thibitarĩ wa Naikuru kũheana notithi andũ magĩre mĩĩrĩ ya endwa ao ĩrĩa ikarĩte kwa ihinda iraya mocarĩ-inĩ ici na kwaga ũguo ĩthikwo kaburi-inĩ ka mũingĩ. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũrĩ na mohoro-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni, niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria Wa Gichimu. Njĩra citũ cia kwaranĩria Kameme TV Kenya, kũu nĩ gwa Facebook, gwakwa nĩ Gichimu Joseph, ningĩ gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182 namba itũ ya ethemethi. Tũkwambĩrĩria na mũthenya mũnene ũmũthĩ kuma thigũkũ na kũrĩa etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu thĩ yothe megũkũngũagĩra thigũkũ ya Idul Adha. Thigũkũ ĩno ĩkũngũagĩrwo kũririkana gĩtĩo kĩrĩa Ibrahimu aheire Ngai gĩa kũruta mũrũwe Isaka arĩ ta igongona, na oho gũkũngũĩra thikũ 10 cia mwandĩki kana gũkorwo magĩkũngũĩra thikũ 10 thĩinĩ wa thigũkũ ĩno. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ auma kũrĩa mwena wa Mombatha na atinda akĩharĩria riboti ĩno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanini na kanene etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu taũni-inĩ ya Mombatha nĩ magomanire iharo-inĩ na mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte gũtabania mahoya ma mambura ma Idul Adha. Etĩkia a ndini ĩno makũngũagĩra mũthĩ ũyũ na njĩra ya gũthĩnja na kũrĩanĩra na arĩa matarĩ, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana gĩtĩo kĩa Abraham gwĩtĩkĩra kũruta mwana wake Isaac ta igongona. Tunafata sunna ama nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumchinja mwanawe Ismail, kisha baadaye akamtolea kondoo awe ni mwenye kumchinja niaba ya mtoto wake Ismail. Ndio maana tunachinja siku ya leo tukiwakumbuka watu ambao kwamba hawajiwezi kimaisha. Na hii inaitwa Idul Adha, idi ya kuchinja. Na hii kwa niaba ya Uislamu hii ndio siku kubwa. Ni siku kwamba yule ambaye kwamba kuna uwezo anaenda hija, anaenda Maka kwenda kuhiji. Hiyo inajulikana. Na tunatoa shukrani kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kuweza kuwapatia Waislamu public holiday leo kuweza kupumzika. Na kuona ni kũrĩ na moritũ marĩa marehetwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, amwe a etĩkia nĩ macakaĩte nĩ gũkundera kwa wonjoria na mawĩra, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mũtũrĩre wa andũ aingĩ. Kuna siku takatifu zaidi katika mitana kama mchana huu wa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi Waislamu tufurahike, tule na tunywe na tujumuike na tusaidiane na tuongozane katika umoja. Uislamu mzima umeangazia umoja, watu wawe kitu kimoja, waache kutengana na hasadi na chuki zisipatikane katika jamii. Na kuona ni kũrĩ na mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka etĩkia harĩ gũkũngũĩra mambura maya, kũrĩa amwe makũngũĩire ũmũthĩ na arĩa angĩ magakũngũĩra mũthenya wa rũciũ. Gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho nĩorĩtie etĩkia a ndini ĩno magĩe na ũkirĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Matatizo haya tafadhalini tungaliomba katika jamii. Leo ni Idi, wengine leo si Idi, tutafuteni suluhu la kuyamaliza haya. Kwa nini kuna nchi nyingine mbali ambazo hawana matatizo kama haya, ni sisi tu katika miji yetu huku? Kwa nini? Why? Tutafuteni suluhisho la kutusuluhisha. Sio mikao ndo suluhisho, wala sio chuki na mfarakano ndo suluhisho. Kaunti-inĩ ya Nyandarua maũndũ matiuma ngũrani, kũrĩa etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu matabanirie mahoya mao na ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno mũthigiti-inĩ wa Ol Kalou. Rĩtana riuma o ta rĩrĩ, mũingĩ ũkĩũrio ũhoere bũrũri, rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Viongozi wetu wamesahau. Tunao viongozi katika county, tunao viongozi katika national, lakini wengi watu wamejitenga na kule wanaabudu. Lakini katika uongozi unakuwa baba na mama wa wote. So hakuna hilo utasema huyu wako hapa, huyu wako hapa. Unafaa kutembea na wote kama familia mo. Thigũkũ ĩno gatũrũ kayo gakoragwo arĩ gũcera Mecca bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, kũrĩa no andũ anini metĩkĩririo gwĩkinyia nĩguo gũthingatithia mawatho ma COVID-19.
Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Thigũkũ ya kũririkana wathĩki wa Abraham gũkĩneana mwana wake kũrĩ Ngai ũrĩa arĩ aneane thĩnjo no agĩcoka akĩneo ndũrũme athĩnji arĩo. Family imwe mwena wa Kitengela kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu ĩikarĩte na kĩgirĩko na nĩ thutha wa ciana ciao cia mahatha kũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kũrerĩkana atĩ Nancy Nyambura na Sare Kayesi arĩa nĩ ũkũrũ wa mĩaka 14 morire tarĩki 11 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Gũkĩrĩkana atĩ mũthenya ũcio morire mathiĩte kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio na kumanagia na hau matirĩ monwo rĩngĩ ona kana gũcoka na mũciĩ. Gathoni wa Ng'ang'a arĩ na riboti ĩno makĩria. Niseme nini baba? Nĩ kĩrĩro kĩa mũciari akĩgirĩka thutha wa ciana ciake cia mahatha kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Nashindwa nifanye nini, nashindwa niseme nini baba? Esther Wambui, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 kuma mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, atigĩtwo tu na kĩririkano kĩa mbica ici cia ciana ciake iria ciorire tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Kũrerĩkana Nancy Nyambura na Sare Kayesi a ũkũrũ wa mĩaka 14 na arĩa nĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitengela utumishi morire mũthenya o ũcio, gũkĩrĩkana meharĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio na nginyanagio mũthĩ ũyũ matirĩ macoka kwao. Kũringana na nyina mũmaciari ũrĩa ũraririkana mũthĩ ũcio wega, augĩte erĩ aya mokĩrire kũharĩria cai kĩroko kĩu na thutha ũcio akimaumagaria gũthiĩ kanitha-inĩ ũcio. Wakaniambia, mmoja akaniambia nimuombe, nikaamuka nikaomba. Nilipoomba wakaniambia niwasindikize. Nikawasindikiza, nikawapeleka pale kwa mtu wakaenda. Walipoenda mmoja akaangalia nyuma kisha wakaenda. Walipoenda mpaka sai sijaona watoto. Rĩu mbica ciao, nguo cia thukuru, mabuku hamwe na indo ingĩ ciao no cio itigĩtwo nyũmba-inĩ ĩno ciĩta kĩririkano kĩa erĩ aya, gũkũ nyina agĩtigwo na kĩeha kĩnene na ihoru rĩa kũra gwa ciana ciake. Nitako na watoto wangu, sikuwa nimeshindwa na kuwalea. Walikuwa wanaenda shule, walikuwa wanakula, wanakunywa, si ati nilikuwa nimeshindwa na kuwalea. Kwa hivyo hata serikali yetu ya Kenya naomba tu kwa unyenyekevu nisaidie kutafuta watoto. Sara Kayesi na Nancy Nyambura popote walipo, mimi naomba tu waweze kurudi. Wambui augĩte nĩekĩte ũrĩa wothe angĩhota gwethana na ciana ciake, no ĩndĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩringĩte ihiga, kũrĩa orĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo acokwo nĩ thayũ. Ni watoto hawakuwa na maneno, watoto walikuwa wapole, wanapenda masomo, vitabu ndio hizi, zingine ndio hizo zimejaa gunia, so hawakuwa na shida yoyote. Mimi ni mjane najitafutia, niko na watoto wengine, nashindwa nifanye nini, nashindwa niseme nini baba. Kũhana ũguo famĩlĩ ĩno nĩ yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe maiguĩte ũkoniĩ erĩ aya. Riboti cia kũra kwa mahatha maya ihanĩkĩte o rĩrĩ, ciĩko cia ũici wa ciana hamwe na ũnyitani mĩgwate wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna serikali na pia ni vizuri sana tunawaheshimu hata vyombo za usalama vyote vyenye viko chini ya mamlaka ya serikali, lakini kuna shida moja, mashinani watu wafikiwi, na sababu hawafikiwi ndio manake wengine hata wakikuja kureport kwa serikali inanyamaziwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Haya, riboti ya kĩeha mũno makĩria ciana igĩrĩ cithiĩte nĩ ũritũ harĩ mũciari na gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Twambe tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, tũguthũke kũrĩa thoko, mohoro matũũra-inĩ no megũthiĩ na mbere. Thigũkũ yaku watinda atĩa?
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kuriania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wecirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50% balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agatha angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyumba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811*390#. Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo Top Care ya kurehera. Rita rĩrĩ tũrakurehera Top Care Paradise Matu. Buroti ici cia Top Care ciĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa gated community kũndũ kũiriga wega na gũthaka. Naguo thogora rĩ tũthiĩte thĩ nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rĩmwe rĩa 95 peke yake. Kũrĩa wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau. Buroti ici cia Top Care ciĩ Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. Top Care, mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Minista wa gĩthomo George Magoha rĩu nake nĩorĩtie thukuru cia ngathĩ cia igũrũ gũtigagĩrĩra atĩ nĩ ciagacĩrithia gĩthomo gĩkinyanĩru na nĩ kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka harĩ mathomo. Magoha ekwaragia ũmũthĩ hingo ya igongona rĩa kũneana thukuru wa Ondera Akango ũrĩa ũrĩ rungu wa University wa Moi kũrĩ University-inĩ ya Maseno rĩu. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte amũrirwo nĩguo kũrehe ũgarũrũku sekta-inĩ ĩno. Magoha ona kũhanũra ũguo akiuga kĩbarũa gĩkĩ kũrĩ hĩndĩ kĩronekete ta gĩkũringa ihiga. And of course I came with the knowledge of wisdom that I have to move up my speed.
But of course I made a brick wall. And I later found out that brick wall was due to the quiet amendment of the University Act, which made the minister impotent. I was just a ceremonial head, there was nothing I could do. And therefore I say, rather than wasting time, let me focus on early learning where I have some impact. Na niguo gutigirira githomo ni kiagacira arugamiriri a thukuru cia ngathi cia iguru ni moretio gutigirira maumirira maria marandikithia ni mararingana na mbeca iria irahuthika hari mathomo. Ensure that there is value for money, because Kenya don't say the truth about money. There's always it. I'm not thinking you can't afford. And I'm not going to figure anybody. But I don't trust anybody as far as money is concerned. Oho akiuga muoroto wake wa kugacirithia sekta ya githomo no uguthie na mbere nginyagia riria itena riake ta minister wa githomo rigakinya muthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kitagũngina wa Waduro. Tugatigana na icio na andũ magana merĩ na arĩa makoragwo na mawathe ma gwĩtwara na magũrũ mao kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na yao rĩu nĩ mamũkĩrĩte itĩ cia magũrũ na iria cikũmateithĩrĩria mĩgendere-inĩ yao na iria cikũhũthia mĩthiĩre yao. Andũ aya mamũkĩrĩte itĩ ici kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ amwe a wendi mwega manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mwangi wa Wawĩra na wĩna ndeto ĩno. Andũ aingĩ arĩa marĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya kumana na mĩtangĩko ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria na njĩra ciothe kũmateithĩrĩria kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ andũ magana merĩ arĩa marĩ na wathe wa gũthiĩ na arĩa nĩ ciana na andũ agima kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua magomanire thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial nĩguo kwamũkĩra ngari ici. Mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithagio na mbere nĩ Gavana Francis Kimemia, mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ Harun Hassan hamwe na Michael Pantha ũrĩa nĩwe ũrehire itĩ ici, na kũrĩa maitũ wa kaunti ĩno wa Kimemia atũgĩririe gĩko gĩkĩ. Ũmũthĩ ona twĩna National Council for People with Disability CEO wao egũkũ kaunti itũ nake Harun Hassan nigekeno kuona ati ni twambĩrĩria mũbango wa kũnyitanĩra marĩ national government na ithuĩ twĩ county government kuona ati maũndũ maingĩ nĩ tũgũteithĩka. Mwena-inĩ wake Gavana Francis Kimemia augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũguna thirikari yake na njĩra nene, rĩtana rĩgeikio kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana iria irĩ na wathe kwaga kũmahitha mĩciĩ-inĩ yao. No nyende kũria aciari makoretwo makĩhitha ciana ciao thĩinĩ wa mĩciĩ, tafadhalini rutai ciana icio, tuna ciana na andũ agima makĩria ma 25,000 8,000 matihotaga gũthiĩ na 3 mwaka maheo itĩ cia gũthiĩ nacio. Kimemia ningĩ nĩ ahoete ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga atongoria othe a kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ aya nĩ ya gĩkĩro kĩngĩ. Atongoria aya othe makiuga nĩ magũbanga mĩtaratara ya gwaka kĩganda gĩa gũthondeka ngari ici. Twenda gwaka center ĩyo tũrambĩrĩria na rata itũ tũthondeke kinya thibitarĩ ĩno twaka JM magĩe na center yao, tũgĩe na cukuru special andũ acio mena mawathe. Michael Pantha aroiga atacũkĩte ikinya rĩrĩ thutha wa kuona ũrĩa andũ arĩa marĩ na wathe makoretwo makĩhatĩrĩrĩka matarĩ na mũrori rĩrĩ, nake Harun Hassan augĩte muoroto mũnene nĩ kwandĩka andũ mabuku-inĩ ma thirikari nĩguo mahote gũteithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari na njĩra ya raithi. In my life and that uplifted me and gave me hope. And so when I had the opportunity to be able to go to the state and did my school and everything, I say, you know what, I would be selfish if I don't go back home and share this hope with the other people with disability. Tunataka kuregister walemavu yote wa hii county ya Nyandarua, so that ukiwa umesha registiwa and you get into registration iko na faida kidogo hapa na pale, especially wale ambaye wanyonge kabisa. Tuko na miradi inaitwa cash transfer program. Kuanzia next month tutawaregister wale wako ndani ni sawa. Na warĩa magunĩkire nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao. No rĩu nĩ ngũkena tondũ rĩu nĩ ndĩrĩthia haraihu itakũgũa. Niĩ no nyuĩ ngĩcokeria ngatho na kaunti ya Nyandarua
ino ya Francis Kameme nĩ gũtwĩciria ũũ tondũ ti kawaida. Nĩ ikinya harĩ gũkorwo rĩkĩarahũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa makoretwo na mawathe gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩtananagia ikio makorwo makĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Olkalao thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio Mũriũ wa Wawĩra, tũkĩingĩrĩra rĩu ciũgiĩ ũteti. Atongoria a ciama ithatũ harĩ ciama inya na iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ maugĩte atĩ ngwatanĩro ĩno ya NASA na kayũ kamwe nĩ maugĩte ngwatanĩro ĩno nĩ ĩkuĩte. Kĩama kĩa Wiper, ANC, Ford Kenya rĩu nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya kwĩyeherania na kĩama kĩa ODM ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire mwaka wa 2017 na gwethagathaga rĩu kũmba ngwatanĩro njerũ ya One Kenya Alliance. Hingo ya mũcemanio ũyũ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi oigĩte kĩama gĩake ona kĩo nĩ gĩkwĩyeheria ngirimiti-inĩ ĩrĩa mekanĩrĩire na kĩama kĩa Jubilee ya kũingĩra One Kenya Alliance. Wa Gĩtawa wa Njikũ mwandĩki witũ na atinda thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Ngucanio na njatũkano ngwatanĩro-inĩ ya NASA ĩkoretwo ĩhandĩte ta mũri wa itimũ kwa ihinda rĩu thutha wa ciama cia Wiper, Ford Kenya na ANC kuorota ODM nĩ kwaga wĩhokeku wa gũteya ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire mwaka-inĩ wa 2017. Tunaomba msamaha. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ngũu na gũtirĩ ũndũ ũngĩmĩrirũkia kũringana na uge wa Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC. To confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. Hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a ciama ici ithatũ hamwe na kĩama gĩa KANU ũmũthĩ, atongoria aya nĩ mahĩtũkirie kwĩyeherania na NASA kaimana. Those who are aware and those who might not be aware, the life of NASA is tied to the next general elections. We agreed that our life would end with the next general elections. We will begin the process of getting out of NASA because that coalition is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. Ciama ici ithatũ ningĩ nĩ irathingata kĩama kĩa ODM kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 4.2 iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa ciama cia kĩũteti. NASA is part of our political history. All that remains is a final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. Arĩ mũbango mũnene wa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte, kĩama gĩa KANU ona kĩo nĩ kĩanĩrĩire kĩa kwĩyeherania na ngirimiti na Jubilee nĩguo gũtonya ngwatanĩro-inĩ ya One Kenya Alliance. Premature, but discussions are ongoing on the future. From KANU to form One Kenya Alliance, they must leave Jubilee. You can't actually be in two alliances at the same time under the law. That must be understood. Met and discuss is exactly what has been read to you by Mutula Kilonzo Jr., Senator from Makueni, and there's nothing more useful to add or subtract. Itua rĩrĩ rĩtironekana gũtebebia NASA tu, kuona kĩama kĩa Jubilee ona kĩo kĩahota gũkorwo gĩkĩhutio na njĩra nene nĩ ngwatanĩro ĩno ya Kenya One Alliance, kũringana na Senator wa Nairobi Johnson Sakaja. Members here have spoken, they have said NASA is part of their history, but Kenyans are looking towards the future. I know very many members within Jubilee, because I know there was talk about Jubilee coalition with one or other parties, which has not gone through any of our processes. There are very many members who are seeing the future represented in this formation. And so you'll see many who will come together. Ciama ici ithatũ nĩ igũkorwo na gĩikaro na kamĩtĩ nene cia ciama ici nĩguo kũhĩtũkia arĩa mekuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA na kũhotithia kũgĩa na kĩhiko kĩerũ na One Kenya Alliance. This team here is capable of forming and will form the next government. That is the finding. So the rest are formalities as to how we will do it. Thank you. Nĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro cia kĩũteti iria cigũkorwo cikĩyũmba rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ na Gĩtaũ wa Wanjikũ no gũkorwo agĩtũkinyĩria mũthia mohoro matũũra-inĩ. Kĩhoka thigũkũ yaku no ĩrathiĩ na mbere kĩrĩkagĩrĩra na njĩra njega. Niĩ rĩu kuma haha ona niĩ ndamba gũthiĩ thigũkũ, tũgacemania hingo ĩyo ĩngĩ ya kwende na thiĩ na mbere na gũkũrora. Njĩtagwo Gichimu na tuma na wagaki wa Muthoni, ũgĩe na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Thengiũ.